Karen Nyamu o rĩngĩ nĩatigĩte andũ megegeire thutha wake gũkorwo agĩka gĩko kĩa magegania mũno kũrĩ Edday. Karen Nyamu, taking to her social media pages, nĩakorirwo engage na mafans na arũmĩrĩri ake na gũkorwo akĩmaubũrĩra ndeto iria imatigire magegete na oho gũkorwo akĩmacanjamũra na njĩra ya mwanya mũno. Na this after Karen Nyamu gũkorwo engage na mafans ake kũrĩa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, kũrĩa mũrũmĩrĩri ũmwe wake akorirwo akĩmũria kai atiga Samido kũ mũthenya wa ũmũthĩ, na Karen Nyamu in response akorwo akĩonania recognition yake kũrĩ Edday Nderitu. Karen agĩcokia in a very wonderful way to her fan ũrĩa ũkĩmũririe kai Samido kũ mũthenya wa ũmũthĩ, na Karen Nyamu in response akorwo akĩmwĩra atĩ today Samido ena first lady wake. Na Karen Nyamu, this is what went down between her and one of her followers ũrĩa ũmũririe atĩ kwani ulienda peke yako, Samido ulimuacha kwa mikono ya nani? Na Karen Nyamu in response niho akorirwo agĩtambũra Edday Nderitu as Samido's first lady, akiuga atĩ first lady yuko site, ũndũ ũkenereirwo mũno. Karen Nyamu akĩonekana gũkorwo akĩrecognize Edday as Samido's first lady na gũkorwo akiumbũra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Samido is with Edday. Karen agĩcokia kĩũria kĩu mũrũmĩrĩri wake akorirwo akĩmũria why is it that she is not with Samido today. Karen agĩkiumbũra atĩ ũmũthĩ first lady niwe wĩna Samido, na Karen akĩonekana gũtambũra Edday ta first lady, agĩkiuga atĩ first lady yuko site, na nĩ ũndũ ũkenereirwo mũno, mafans makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkiuga nĩ makena Karen Nyamu kuonekana akĩrespect na oho gũkorwo akĩrecognize Edday as the first lady, na ona nginya makĩmwĩra nĩ makena mũno nĩ response ĩyo yake. Winnie Maingi akiuga akiwewe na kupenda bure walai, onake Sukims akiuga kwa mikono ya bibi yake. Shelmith nake akiuga yes please leo wakuu tutese. Shelmith origi akiuga ati lazima tuheshimu first lady tukubaliane. Arũmĩrĩri makenete mũno nĩ response ĩno ya Karen Nyamu agĩkiuga na gũtambũra Edday as the first lady na agakiumbũra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ first lady niwe wĩna Samido. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.